Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Kubathĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa
eri mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ
na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV. Tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai, twambararithie Ngai ũrĩa we, na nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai witũ wonekane. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũhoe Ngai mũno nĩgetha tũiguĩrĩre tha, na tũhoe Ngai mũno nĩgetha twambararie Ngai atũrathime na Ngai atwĩhokere maũndũ marĩa ngoro citũ ciĩriragĩria. Rekei tũhoe. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ ũtatũ mũtheru wĩra wanyu nĩ mũrutaga, na nĩ thengio nĩ tondũ mũtitũtiganĩirie ũthamaki-inĩ, mũtitũtiganĩirie gũkũ mũhuro wa riũa. Jehova, guoko gwaku kũrĩ o igũrũ ritũ. Ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjerahũra rũcinĩ rũrũ. Ndahoya Ngai wa magũteithio nĩwe na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitĩrĩte naguo. Nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ ndakwambararia mũno mwene hinya. Ndũkareke kĩgongona gĩaku kĩhurunjũke, ndũkareke wĩra waku ũhurunjũke, ndũkareke tũthinĩkanie kĩgongona gĩaku, ona ndũkareke tũharaganie kĩgongona gĩaku Ngai. Jehova mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, ndakũhoya ũgitĩre wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai mwene thayũ, nĩwe ndehokera wĩra ũyũ Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai ũteithagia andũ arĩa marĩ ake. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai tũracokeria ngatho rũcinĩ rũrũ na tũgakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya na thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti. Ndahoya gũtherio nĩ thakame ĩrĩa theru ya gatũrũme. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame ĩno, thakame ĩrĩ hinya na ĩrĩ ũhoti. Ndahoya ũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũmatherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya na thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona kĩama ũrwambarara mũno gũkũ thĩ guothe na wambarare matu-inĩ. Nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ na tuoiga we nĩwe Ngai na wĩ mũtheru ti itherũ. Wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ. Wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ mũtheru we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ mũtheru Jesu kĩgongona kĩama. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya.
ritwa riaku nĩ rĩrĩ ũhoti mũingĩ, nĩ rĩrĩ ũhotani mũingĩ. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩama, ndakwambararia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno na ndoiga wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ ũgitĩri waguo. Tũgitĩre tu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũiyũrĩrĩrie na wega waku tu mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Tũtuge na ũtugi wa matu-inĩ, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai na ndaria wĩhokeku wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Kwa
wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nyitanĩre nawe gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai, tondũ nĩ ũndũ ũrĩ hinya na nĩ ũndũ ũrĩ bata. Gũthaitha Ngai nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũingĩ mũno, nĩ ũndũ ũrĩ ũhotani mũnene mũno, na nĩ harĩ ũndũ wĩkĩkaga rĩrĩa twathaitha Ngai. Rũcinĩ rũrũ ũigue wĩ mũrathimĩku na ũigue wĩ mũndũ mũtoranĩrie, na niĩ njigue ndĩ mũndũ mũhotanĩre. Niĩ nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na Ngai akahotanĩra na akanyita guoko arĩ we. Ũkĩnyitwo guoko nĩ Ngai, ona wĩ ruo-inĩ ona wĩ thĩna-inĩ, Ngai ndagũtiganagĩria. Na tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtambũrũkia guoko gwake kũrĩa tugaga kwĩ hinya ti kuonju, gũtũhonokie maũru-inĩ mothe, gũtũhonokie mathĩna-inĩ mothe, na gũtũhonokie nginya mĩrimũ-inĩ yothe. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ wa ũtorania mũnene. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkwĩhokera kĩndũ kĩmwe tu, mĩhũmũ ya muoyo, na niĩ akanjĩhokera mĩhũmũ ya muoyo. Ũndũ ũcio ũgatũma tũthathaie Ngai mũno na tũkamwĩra nĩ thengio, tondũ nĩ kũrĩ angĩ me mĩrukĩ-inĩ, nĩ kũrĩ angĩ me macini-inĩ, na nĩ kũrĩ angĩ me ruo-inĩ rũnene, no ithuĩ twahũmũka na mĩhũmũ mĩgima, mĩhũmũ original ĩrĩa iheanagwo nĩ Ithe wa muoyo. Ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, na twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũririkana, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na nĩkĩo tũrokĩra rũcinĩ kũmũraha na kũmwambararia mũno, na kũmwĩtigĩra mũno, na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngenagio nĩ Ngai tondũ ndahana ta ithuĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũkiragĩrĩria, Ngai wetagĩrĩra, nĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ, nĩ Ngai ũtahana ta niĩ, na nĩ Ngai ũtangĩringithanio na mũndũ na mawĩko ma mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thayũ, nĩ gĩkeno na kĩhurũko kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ gwĩciragia ũhoro wa kĩgongona, ngarigwo andũ meciragia kĩgongona nĩkĩ meciria-inĩ mao. Kĩgongona gĩtirũagĩrĩrwo na mwĩrĩ na thakame, kĩgongona gĩtirũagĩrĩrwo na mbeca, kĩgongona gĩtirũagĩrĩrwo na hinya wa mwĩrĩ. Andũ meciragia kĩgongona nĩkĩ?
Rĩrĩa twanatũra andũ nĩ maneciria kĩgongona ta kĩrũagĩrĩrwo na mbeca, ta gĩakagwo na mbeca. Ona ũngĩkorwo wĩna mbeca na Ngai akorwo atarĩ ho, no wĩra wa tũhũ. Na kĩgongona ta gĩakagwo na hinya wa mwĩrĩ. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhe ũũgĩ nĩgetha tũgitĩre kĩgongona gitũ. Na ndũngĩhota kũgitĩra kĩgongona gitũ ũtateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Ndũngĩhota kũgitĩra kĩgongona Ngai atagũthurĩte ũmwe mũruti wĩra hamwe nake. Kĩgongona ti andũ othe magĩakaga na ti andũ othe makĩrũagĩrĩra, nĩ kũrĩ na arĩa marũagĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tũrĩmenya ũhoro wa matimũ ma wĩra wa Ngai. Nĩ tũrĩmenya ũhoro wa ngo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũrĩmenya ũhoro wa kiugo na ũtorania wa Ngai harĩa wathagĩrĩrio na harĩa werekagĩrio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhonokia. Ũguo mũgĩe na hinya wa Ngai na ũkorwo ũkĩmenya hihi we wahota gũkorwo wĩ itimũ rĩa wĩra wa Ngai, wahota gũkorwo wĩ ngo ya wĩra wa Ngai. Na nĩ kũrĩ Alawii na nĩo aini a nyĩmbo na athĩnjĩri Ngai. No kũrĩ anabii na nĩo makoragwo marĩ pati ĩrĩa nditũ mũno thĩinĩ wa kĩgongona. Ũguo Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na Ngai witũ aromũhe ũmenyo. Ira nĩ tũraririe mũno ũhoro wa ibuku thĩinĩ wa Jeremia 46 na tũraria mũno ũhoro wa raini ya 17 na tũroiga no tũkũrĩkĩrĩria ũmũthĩ. Na andũ rĩu nĩ marathiĩ mohĩgĩte na nĩ marathiĩ mamenyete, na ngwĩre ithuĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai wakwa acerithagĩria ũnabii witũ. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai wakwa acerithagĩria ũũgĩ wa kiugo gĩake. Na nĩ ũkũrora nĩ ũkuona gũtirĩ hĩndĩ tũtatwaranaga na maũndũ marĩa marĩ kuo na kiugo kĩrĩa kĩratũkinyĩrĩra rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ũguo tũkinyagĩrĩrwo nĩ ũtugi wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩngenagia ta ũtugi wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ngwĩraga kaingĩ ngakwĩra korwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩũkaga rĩrĩa gwĩ thĩna, rĩrĩa kwĩ ruo, kũngĩtuĩkaga nĩ ndemano na tũretho harĩa kongo ha gũkĩtemana. Ithuĩ tũtihunjagia na ũhoro wa ndemano tondũ kĩu nĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno. Tũtihunjagia na marakara tondũ nĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, ona ti kĩrathi kĩa natharĩ. Tũtihunjagia na gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Ithuĩ nĩ twĩraga andũ meke maũndũ marĩa mega, kũhoyanĩra, kũnyitanĩrĩra na kwaranĩria kiugo kĩa Ngai. Tũtikanagia andũ gwĩka maũndũ marĩa mega. No ũririkane mũini wa rwĩmbo nĩ ateithirio nĩ Ngai akiuga Roho wa Ngai angĩthenga thĩinĩ wa mũndũ akanagia mũndũ gwĩka maũndũ marĩa mega. Ũguo Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na ndĩrakwĩrire tũtikwĩgũtha gĩthũri ithuĩ, tuonanie nĩ ithuĩ tũĩ maandĩko mũno, nĩ ithuĩ tũĩ kiugo mũno thĩinĩ wa thĩ, nĩ kũnyiha tũkũnyiha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũguũrĩrio maũndũ marĩa me thiri-inĩ mũno na tũheyo ũgitĩri wa igũrũ mũno. Ciana cia kĩroho itigũthira, ciana citũ iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame itigũthira na mũtiĩkua. Mwathani arogocwo, nĩ mũgũtũũra muoyo mũgocithagie mawĩko ma Ngai. Nĩ ngũtũũra muoyo ngocithagie mawĩko ma Ngai. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Na ũũgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Wĩ mũthuri, ũũgĩ waku nĩ ũrabatarania. Wĩ mũtumia, ũũgĩ waku nĩ ũrabatarania. Wĩ mũirĩtu, wĩ mwanake, ũũgĩ waku na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũrabatarania. Ona mwana mũnyinyi, tondũ nĩ maitĩrĩirio roho ciana nyinyi, ũgakora ciana nĩ irathamaka kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũthamaki-inĩ wa ithe. Mwana ũcio ũũgĩ wa Ngai nĩguo arekagĩrĩrio. Ngai arokũhe ũũgĩ ũrĩa wĩ wake, Ngai arokũhe ũmenyo ũrĩa wĩ wake. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Na ũũgĩ rĩ, tareke njũke harĩ niĩ ndĩ mũthuri. Ũũgĩ wa mũthuri rĩ,
nĩ ũconsideragwo kũndũ kũingĩ na nĩ ũthikagĩrĩrio kũndũ kũingĩ na nĩ ũrũmagĩrĩrwo mũno ona ũngĩrora ũhoro wa mũikarĩre wa baba wanyu ũrĩa ikaraga na arĩa makĩrĩ nao na ũrĩa igaga na ũrĩa aragia arĩa me muoyo ũrĩa aragia arĩa matarĩ ho ũrĩa maragia na ngera Ngai nĩ thengio. He hĩndĩ ĩmwe baba witũ atwĩraga atĩrĩrĩ ndekwenda icera. Kiugo kĩu kĩarĩ kĩhũthũ mũno by then. Ndikwenda icera, menyera kwĩikaria, menyera kwĩrutĩra wĩra waku. Ngarigagwo atĩrĩrĩ, baba arakĩgiria tũthiĩ tũkahũre mbira, baba arakĩgiria tũthiĩ tũgathake kĩharo. Kaĩ ũyũ mũthuri ahanaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo ndũngĩnyita na hĩndĩ ĩyo ndũngĩigua. Agatwĩraga icera inene rĩ nĩ rĩthũkagia maũndũ maingĩ mũno. Na baba nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ ndakanoige akahika atonga kana akahikania atonga. Ciugo icio mũtikanahũthĩre mũrĩ anake akwa. Icio nĩcio ciugo cia mũthuri ũcio gwĩtwo Nding'ũri. Gĩtũkarigwo rĩu ũyũ nake rĩ, kaĩ mũthee nake ahanire atĩa? Rĩu atũrehera ũhoro wa kũhika na kũhika. Kwanja tũgathekai tũkageithania high five. Tondũ tũtirona ũndũ ũcio togakinya. Mwathani arogocwo. Atĩ ndũkanoige ũkahikania watonga. Ndũkanoige ũkahika watonga. Tũgathekerera mũthuri ũcio. Tondũ kwĩ hĩndĩ ciugo ciumaga kanua-inĩ ka mũciari. No we harĩ we akoragwo arĩ fan. No rũciũ nĩ igatiga gũtuĩka fan. Bwana asifiwe sana. Ituĩke ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ ũkaririkanaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai arotũhotanĩra. Ũguo ciugo cia mũthuri nĩ ithikagĩrĩrio. Nũngĩona mũthuri ũraconora mũthuri ũrĩa ũngĩ. Kana mũthuri ũrenda kũng'aũrania mũthuri ũrĩa ũngĩ, ũcio ti mũthuri. Nĩ kwenda acekwo wega, arorwo kana he handũ atigĩtie maũndũ merĩ matatũ. Ũngĩkona mũthuri ũrenda kũng'aũra nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũcio ti mũthuri. Ũngĩkona mũthuri ũtarahota kũnyitĩrĩra, ndangĩtuĩka gĩtugĩ kĩega. Bwana asifiwe sana. Mũthuri nĩ eyũmagia nĩguo kwendaga kuga. Na athuri nĩ meĩkĩraga hinya. Mwathani arogocwo. Onawe no ũririkane ciugo cia ũũgĩ ciaragio nĩ mũciari waku ũcio ũgũciarĩte. Ona korwo rĩngĩ aingĩ makĩrĩa mbara na marĩa njohi rĩ, no harĩ na kamũgambo ũngĩkorwo warutire harĩ we. No harĩ kaũndũ ũngĩkorwo warutire harĩ mũciari waku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ tũthĩnĩkaga mũno nĩ tondũ wa andũ aingĩ twananyarara aciari, twanaruma aciari, twanagerithĩria aciari ruo-inĩ, twanarĩa school fees, twaneka maũndũ moru. No Ngai nĩ atũrekagĩra. Ngai nĩ atũririkanaga na agatũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa gũtĩa thoguo na nyũkwa rĩ, nĩ ũhoro mũritũ mũno. Rĩathani rĩa gatano na nĩ rĩathani rĩmwe rĩa marĩa twatigire me hanging tũkiuga nĩ tũrĩ mathoma. Gũkĩrĩthomera haha harĩ Jeremia no ũhoro wa rĩathani rĩa gatano, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe, nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro andũ aingĩ mateciragia. Na wĩ mũthuri rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa gũtĩa thoguo na nyũkwa. Wĩ mũtumia rĩ, ta wĩcirie ũhoro wa gũtĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra muoyo gũkũ thĩ. Nĩ mũĩ andũ aingĩ marakua premature death nĩ aciari manyararire, nĩ aciari mathinĩkanirie, nĩ aciari marumire, nĩ aciari magararire ũhoro wa kũmatĩa. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩkuũ kĩingĩ nĩ gĩa kĩrumi na nĩ tũkwehera irumi-inĩ icio ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Thoguo ona angĩruta nguo ũmũkore njaga, kawe ũtangĩhana mũriũ wa Nuhu ũhote kũmũhumba nguo. No kuga tiganai nake, ehererai hau, tiganai na thoguo, nĩ mũgũrũki, nĩ mũĩ nĩ mũgũrũki. No gũkania ciana iria ingĩ mũciaranĩirwo nacio cia thoguo, mũgaciĩra
tiga ikuhe thoguo mai ma kunyua rekei tumurekereria kue ni ng'aragu ni atugiite muno ni wona uria giite maitu ni wona uria giite nyukwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguteithie na akuhe ugi. Ni uri nyararwo ni kana kau gakwirwo na ge standard 5 ni kairitu kau gakwirwo na ge standard 8 ni kari kunyarara tondu nawe wananyarara, ni kari kumena tondu nawe wanamena, na riu ni ukamenwo ni ruciaro rwa thakame na ruciaro rwa kiroho. Ni ugwati ni hari muhunji umwe utheinikaga ni ciana ciake muno na mundu prominent. Ni andumeire mwana wake USA akanjira ni ngwenda warie na mwana uyu wakwa na ni ngwenda umwire ona nona na mwana ucio ni okire no ciuretwo mwana riu ni kindu na miaka kindu 30 agiuka na akinjira thina wake, akinjira ruo rwake tondu atumitwo kuri we ni nyina. Nyina akimwira ndigugwethera counselor, ndigugwethera mundu ungi na wira wa matutioine, no ni hari mutungatiri thikagiriria ni gwetha namba ciake na ni gwenda mwaranirie na mundu ucio wa Ngai. Na mutungatiri agituma mwana wake wa guciara na mwire na thakame kuri we. Ni horo muritu muno na Ngai agikindeithia na mathina maria mwana ucio haire ma nyina, mathina maria haire ma family yao, mathina maria haire ma ruo, ni nderire mutungatiri ngimwira mwana uyu ena maitho no uratua ndari na maitho. Ngimwira mwana uyu ena matu no uratua ndari na matu, uratua mwana uyu ndari na matu. Ngimwira gwaku kanitha-ini kwina yuthi na ni uratua yuthi iyo ni ngima, nowe mwana uyu na ni mukuru gukira yuthi uramutua mwana. Tajira ritu abeli hau tondu we ni urabatara counseling iria nene. Akijuria wajira ati te mwana na maitho na ndiratua ni arona. Uratua meciria ma mwana uyu no meciria ma mwana wa nathari. Bwana asifiwe sana. Ndamwire tondu ndikwenda guke kigongona-ini, tondu ndikwenda gukuruta nguo ni, ndikwenda gukwaura nguo ciaku cia iguru, reke ndirehe hari uri, na ndikwenda guka gwaku kanitha-ini tondu ndikwenda matharau maria makoragwo kuo. Niguo ndamwirire matharau maria makona andu aku aria makumite thutha ni matharau maritu muno. Bwana asifiwe sana. Tuganire handu neutral na Ngai akindeithia, na riria ndungata ya Ngai yahingukire maitho akijuria ati, ngimwira uguo niguo kuri. Ajuririe kiuria kimwe, yukoragwo wina miaka igana? Ngimwira tigana na miaka tondu ni njui kuria warora. Bwana asifiwe sana. Ugi wa Ngai no menyo wa Ngai nduri miaka, nduri miaka. Ngai ni atuteithie na Ngai ni aguteithie uhote gutia thoguo na nyukwa, na gutiri kirumi kira confirm ona rua ta kirumi gia kigongona giki uranyarara, giki uramena, ndukuigi uramenwo ni tondu wa waganu wa Eli. Eli ona ndaganire ni muhitagia Eli ndari undu ekite. Sikiza hapa na usikize mzuri, thoma kiugo kia Ngai wega no taurirwo ni maandiko. Ngai arihagia kia Israeli. Bwana asifiwe sana. Kihumo-ini kia maandiko macio utaurirwo ni Roho Mutheru wa Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. No thijiri wambiriirie kurwo naguo atia hindi ya Eli. Ugi ni urabatarania ari na rithe witu, umenyo ni urabatarania
utugi wa Ngai ni urabatarania. Bwana asifiwe sana. Waigua ukamenya gitumi kia uigue, na wona ukamenya gitumi kia wone. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩ kũrĩ andũ manjĩraga haha matiaranagĩria na aciari ao. Ngaruta wĩra mũritũ mũno gũtigĩrĩra nĩ maranĩria na aciari. Tondũ wĩra wakwa ti kũhurunja, no ti kũmwĩra thiĩ ũrute thoguo nguo biũ, thiĩ ũrute maitũguo nguo biũ. Kwanja ũngĩingĩra gatagatĩ ga aciari, ũthiraga tene. Ndũkanaingĩre gatagatĩ-inĩ ga aciari, ndũkanaingĩre gatagatĩ-inĩ ka mbara ya aciari ũtuĩke atĩ ũgũsupport baba wanyu, guka wanyu, cũcũ wanyu. No, nĩ ũgũthira tene mũno. Bwana asifiwe sana. Alafu ndũngĩtwo cira-inĩ wa magĩcokanwo, tondũ ndwarĩ ho cira-inĩ wa makĩendana. Ũguo rĩu ũrĩtigagwo ũconokete ũguo wĩ wiki, na nĩ ũrĩthekagĩrĩrwo, na nĩ ndĩkoragwo ngamenya gaka nĩ kamũndũ gatarĩ kega, gaka nĩ kamũndũ gatanyitanagia, tigana nako, kohere. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe tũrarumirwo twĩna andũ maracerete tondũ wa maũndũ monekete njatha-inĩ. Ũgĩcera thigari igĩrĩ ithatũ we, andũ anene na wĩtigĩre tondũ Saitani no Saitani. Tukiumĩra ũguo tũgĩthiĩ tũgĩkinya kuo, ngĩmonia area ĩyo ya njatha-inĩ. Tũkĩrumwo nĩ mũndũ watũingĩrire na gakari hakuhĩ cause accident. Ndakũhe ũhoro wa wiki igĩrĩ thiru. Mũndũ ũcio akĩnuma, ũrathiĩ kahora atĩa? Wĩnyuĩ nĩ nyumĩkithagia accident gũkũ, na ndĩrĩ nĩ njĩra ya gũthiĩ kahora. Mwĩtuaga mũno andũ a kari nene. Ngĩingĩrĩra haha Safari Park, ta ndĩrathiĩ USIU, tondũ nĩyo twakĩgeraga. Ngĩrũgama hau, mwanake ũcio akĩrumana. Mwĩtĩaga mũno andũ a ngari nene, muonaga ngari ici ingĩ itarĩ ngari, ũrathiĩ kahora. Na ndirĩ na thĩna gũthiĩ kahora, na ndirĩ na thĩna na gũthiĩ speed ĩrĩa ndĩrenda. No ngĩona no roho wa kamũndũ karĩa karumire Paũlũ gegwĩtwo Simei. Mwĩtuaga mũno inyuĩ. Na akĩrũgama. Harĩ ũndũ ũmwe nderire Ngai, ndũkanareke kanua gaka gakwa gatumũke njokanĩrie na mũndũ ndĩ bara, tondũ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Na ndiramenya nĩkĩ kĩretho thĩinĩ wakwa. Thigari icio ikĩnjĩra atĩrĩrĩ, ke tũnyite mũndũ ũyũ. Ngĩmera tiganai nake. Na makiuma. Ndĩrĩonire nĩ ya moima ngari rĩ, mwanake ũcio atũririe marubara. Atũririe marubara. Ngĩmera tondũ ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma Ngai atũme njigue maũndũ macio rĩ, na ndiũĩ kũrĩa Ngai arenda kũngereria rĩ, wachaneni na yeye. Akĩnjĩra atĩ ũguo ndereba we ngũrumaga no we ũgũcokaga ũnjarĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona arĩ kanitha Sunday, ndonaga akĩina akĩmwĩra thiĩ ũke kanitha mũthenya mũna, ũhoe mũhera. Na tamakanio kire. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra niĩ ona ndirĩ ndarumana maica makwa mothe, nĩ roho ndaikĩirio mũru. Ũguo nĩguo aranjĩrire, nĩ roho ndaikĩirio mũru. Ndĩrona nĩ kũrĩ maroho makoragwo maharĩrĩirio nĩ tondũ waku, ũgaikĩrio roho mũru rĩmwe ũkaria ũru ũkarumana, na nĩ ũgwati mũnene mũno.
na nĩ kũrĩ na roho ũikagio ũhana tarĩ roho wa Ngai wa kũrutana ũrutani wa gũkania andũ gwĩka maũndũ marĩa mega, no nĩ roho mũru. Na roho ũcio tondũ no wage kwĩhocia harĩ niĩ, no ũhocio harĩ we wĩ evangelist, no ũhocio harĩ we wĩ pastor, no ũhocio harĩ we ũrĩ ũrebu ĩrĩ ũrĩ ũgĩciria no gũtungata Ngai na nĩ gũkenia ũrakenia andũ, ũgakorwo nĩ ũhocirio roho mũru wa kũnyararithia kĩgongona kĩa Ngai, nĩ ũhocirio roho mũru, nĩ ũikĩirio roho mũru. Na maya nĩmo maroho marĩa andũ mathiaga makuĩte na nguo ciao, nĩguo Johana oigaga. Roho ũcio ũkoragwo wĩnyitĩrĩire nguo-inĩ, na nĩ roho ũngĩkũingĩria nginya gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ roho ũhocagio harĩ mũndũ ũtarĩ roho wa wĩkindĩru, tondũ nĩ ũiguire ndeto cia mũndũ ikĩario, ũgakuithio roho ũcio, ũgathiĩ ũkarũgamithio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkahũthagĩrwo ta puppet, ugo kana ũkahũthagĩrwo ta remote ya TV ĩno, na nĩ ũgwati. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩthamba, wĩre Ngai nĩ ndarega maroho mothe moru mangĩhocio thĩinĩ wakwa, nduĩke mũtĩ wa gũtha nĩwe wĩ hakuhĩ. Nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũgwati gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono kĩa ũru. Ndũkanatuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono kĩa ũru. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanatuĩke kabeti ga gũkua maroho matiganĩte, ũkuĩre andũ maroho, maũndũ marĩa mendaga kuga o matiroiga, niwe marahũra na ũhoro nĩgetha warie we ũmeneke. Ti kwenda. Bwana asifiwe sana. Ndacokire kũririkana mũthuri ũcio hĩndĩ ĩyo arumanaga, nĩguo ndarĩkagia mahoya ma thikũ cigana ũna, na ndarĩkirie kũririkana ona thiĩte na ũhoro ũcio ũgathira, ngĩcokera ũhoro ũcio ngĩririkana na ithuĩ mũthĩ tiguo ngũbrĩkaga o roho mũru rĩ ahocirio harĩ mũndũ ũcio. Ta njĩra ingĩ ahũthĩrire hinya njĩre andũ acio atĩrĩrĩ, muoei na mũthiĩ mũmũikithie korokoro, mũmũhingĩre. Ndateithĩka nakĩ? Roho wa kũnyiha hĩndĩ ciothe nĩ ũkwambararagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa kwĩnyihia nĩ ũkwambararagia, nĩ ũgũtũgĩragia. Na rekei tũtongoragio nĩ roho wa ũũgĩ na roho wa kwĩnyihia. Tondũ o ũguo muonaga mbara ĩkĩrũithio, noguo mbara ya kĩroho ĩrũithanagio. Na andũ a Ngai matitaũkagwo. Nĩ kũrĩ andũ ara mũno na mũrũĩre wa mbara wa kĩroho mangĩkũhũthĩra warie kanua kao ũrĩa mangĩenda kwaria. Na ndũkanetĩkĩre kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo, tondũ we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nawe ũgakĩrũra, nĩ kũrĩ na mburoga cia roho mũtheru, nĩ kũrĩ na mburoga cia kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na mburoga cia wĩra ũyũ. Mburoga wĩra wake nĩ kwĩrwo wĩragwo negena, rumana, ugona. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo ta mburoga wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũninithia rũciaro rwaku ũgĩciragia wĩna roho wa ũũgĩ, no kĩrĩa kĩragũtongoria nĩ roho wa ũnyinyi na ũrimũ. Nĩ njũĩ ndũngĩtarĩka, tondũ na mburoga ititarĩkaga. Nĩ njũĩ ndũngĩigua, tondũ na mburoga itiguaga. Nĩ kũrĩ ahunjia ara mũno, na no makũhũthĩre ũrĩa mekwenda. Na ũngĩtuĩka mburoga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, ũkũmenyeka raithi mũno. Ũkũmenyeka raithi. No ta thikĩrĩria ngwĩre, ndagũtirĩ kĩndũ, ngoro ndĩrĩ kĩndũ, meciria matirĩ kĩndũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia na ũgĩe na roho ũcio wa gũtĩa thoguo na nyũkwa. Na waga gũtĩa nĩ thĩna waku. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Aciari acio magũciarĩte rĩ, kĩmwĩrĩ rĩ, ũmatigithũkanagia atĩa na ũingagĩrĩra atĩ ũhoro wao. Tarĩu ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ baba wanyu akwĩra nyũkwa rĩ, ndarahe gĩa kũrĩa rĩu nowe ũtũragiana, wĩkaga atĩa? Ũgathiĩ ũhũrĩte maitũguo. Maitũguo angĩkwĩra halo gĩthirĩ, thoguo rĩ, wamũtigĩra ngiri ĩrĩa ũramũtigĩire rĩ, arathire aranyua njohi na gũkũ na arũme, acoke oke ndĩmũrugĩre, ndĩramenya niĩ ndikũmũrugĩra. Wĩkaga atĩa? Ũmwĩraga mami nĩ weka wega mũno. Mũtigie na ũgĩ wa gũikarania nginya na aciari nĩgetha mwĩrathimirwo nĩ Ngai. O ũguo no taguo mũkũgĩa na ũgĩ na ũmenyo wa gũikarania na aciari a kĩroho. Tigai gũthinĩkania ciana iria ingĩ cia thoguo. Tigai gũthinĩkania ciana iria ingĩ cia nyũkwa, mũkĩmatuagĩra cira, mũkĩmaragĩrĩra, mũkĩonaga ti ũgĩ. Acio Jusufu mũramena, acio Jusufu mũramena, mũkĩmetaga anene iroto, mũkĩmetaga akinyi ũhoro, no marĩa mbarario mũthenya barigici nĩ Ngai, na mũkũrane ũrĩa Ngai arutaga wĩra, na mũkũrane ũrĩa Ngai witũ athamakaga. Na ndũrona kĩndũ ũgwati ta gwĩcirĩria your brother, ndũrona kĩndũ ũgwati ta gwĩcirĩria your sister, nĩ ũgwati mũnene mũno. Na nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa meciragĩrio maũndũ marĩa moru, ngenaga mũno, tondũ nĩmenyaga ĩno nĩ mbeũ ya Ngai. Ũngĩona yambĩrĩria gũthinĩkanio ihinda-inĩ rĩrĩ, ĩno nĩ mbeũ ya Ngai, na he harĩa ĩkumĩrĩra. Ũngĩona wambĩrĩria gũthinĩkanĩrio kĩroto-inĩ kĩa mbere, wambĩrĩrie kũhana tora face rejection, but you are not rejected. Tondũ rĩngĩ maũndũ marĩa ũroroterwo ona ndũmoĩ, ona ndũrĩ wa maigua. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrĩ wa meka. Nĩ family ĩragũkĩrĩra. Jusufu akĩrĩirwo nĩ ihĩĩ cia nyina, family yothe, na nginya makĩbanga kũmũraga. Ũreciria nĩ ruo rũhana atĩa? Mwana ũcio ona mũthenya ũcio endirio kũrĩ gĩthaku kĩrĩa kĩngĩ, tondũ endirio gĩthaku-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa gukawe, tondũ agũrirwo nĩ Aismaeli. Bwana asifiwe sana. Eciragia atĩ rĩu ngũinũka kũ? My brothers matirenda kũnyona. Ũguo no taguo ngoro yaku ĩinamaga ũkarigagwo atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ nĩ kũrũrire, nĩguo nyingĩrĩirwo, nĩguo njorotirwo, nĩguo menirwo. Menye nĩ gĩthaku ũretherwo, na nĩ gĩthaku gĩa gũkwambararia igũrũ mũno, na nyũmba ya thoguo nĩwe ĩragwethera maũndũ macio, nĩwe ĩrakwendera maũndũ mothe moru. Ngai arogũteithia. Jusufu nĩngeragia gwĩciria ona korwo ndonirwo nĩ Aismaeli na makĩmwendia rĩ, ta njĩragia atĩrĩrĩ, angĩainũkire kũ mũndũ ũcio? Githĩ ndona nĩ gũtangĩka kũnene, nĩ ruo rũnene, nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, tondũ andũ ao matiramwenda. Ona nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ ũkagĩra ũguo ũkarigwo kana nĩ ũgũthiĩ kanitha kana ndũgũthiĩ, ũkarigwo kana nĩ ũgũthiĩ mũcemanio kana ndũgũthiĩ. Menya nĩ Ngai ũraharĩrĩria njĩra yaku ya gũkumĩria. Nĩ ũkĩraga ũguo ũkarigwo kana nĩ ũgũthiĩ mũcemanio wa family kana ndũgũthiĩ. Nĩ ũrĩa mbara iritũhire, nĩ ũrĩa mathĩna maingĩhire, na hĩndĩ ya Ngai gũconora andũ no ĩgũkinya. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. Ona ũgĩtĩaga thoguo na nyũkwa, tĩa arĩa mũciaranĩirwo, tondũ mũndũ ũrĩa ũtendanaga nĩ mũrũ wa mũragani. Mũndũ ũrĩa ũtendete mũrũ wa ithe nĩ mũrũ wa mũragani. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wigagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo na agatua cira igũrũ rĩaku nĩ mũrũ wa mũragani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha.
na ndũngĩhota kwenda Ngai mũno no tuĩke special kwenda Ngai ũtendete mũrũ wa thoguo no tendete mwarĩ wa thoguo ũtendete your sister. Bwana asifiwe sana. Rĩu wewe wendete Ngai ũrĩkũ? Na nĩguo nyararĩte mũyuthi, nĩguo nyararĩte young parent, nĩguo nyararĩte mũthuri wa kanitha, nĩguo nyararĩte mũthĩnjĩri Ngai waku. Rĩu wewe nĩ Ngai ũrĩkũ wendete? Nĩguo nyararĩte pastor wako, nĩguo nyararĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩu wewe nĩ Ngai ũrĩkũ wendete? Nĩguo menete your brother ũrĩa mũkũrũ, nĩguo nyararĩte your sister. Ona hakĩrĩ your son mũtaiguanaga nĩ tondũ wa ũrĩa nyuaga. Ona hakĩrĩ your sister mũtaiguanaga nĩ tondũ ahikĩtio nĩ athuri ana agĩte na wewe mũhonoku kwanja agĩteagwo akiumaga na kwa mũthuri akoima na mwana etagwo mũhika na ihu. Bwana asifiwe sana. Ucio mũru rĩ, your sister mũciaranĩirwo rĩ, Ngai arogũteithia. Angĩkorwo nĩ mwarĩ wa nyũkwa arĩ wa kĩmwĩrĩ kana wa kĩroho, mũnyitĩrĩre ta mũndũ wa Ngai, mũnyitĩrĩre ta mũndũ wendete Ngai. Ngoro yaku yahurunja tondũ nĩ wahonoka, nĩ wathera na nĩ wamenya ũtheru waku no wagũcaini haha kĩhara hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona we ũngĩthuthurio mĩkĩre yaku ya maũndũ no ĩkorwo ĩ mĩega. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthuthurio kĩhumo gĩaku nĩ kĩega. Ngai ndũtige thoguo na nyũkwa no tĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ndũtige ihenya rĩa maũndũ, ndũtige ihenya rĩa kwaria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra muoyo gũkũ thĩ. Nĩ ũĩ ũrĩkĩraga nguo ikaga gũgũthakarĩra, ũrĩhakaga maguta makaga kũnyita mwĩrĩ, no geciragia ũrĩ o Ngai-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũtĩe aciari aitũ a kĩmwĩrĩ na aciari a kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Cira ũcio tuaga wa andũ rĩ, nũ wakũheire rũtha rwa gũikarĩra gĩtĩ gĩa gũtua cira? Nũ wakũheire wĩra? Ũrehe wĩra ũtarĩ na mũcara? Ruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete, ruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Wakorwo wĩ mũhe wĩra nĩ Ngai, nĩ kũrĩ wĩra wa kũheo nĩ andũ na nĩ kũrĩ wĩra wa kũheo nĩ Ngai. Ngai aroho ũrohe wĩra arĩ we, tondũ wa kũheo nĩ andũ nĩ wa kũhũrithia. Na ndũgatuĩke mũndũ wa kũinamagĩrĩra andũ atĩ ũgeka ũndũ nĩgetha ũkenie andũ. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, na ũgoce Ngai ũrĩa we, ũteithie Ngai ũrĩa we. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ hau nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ wanjeheririe. Niĩ ndingĩinamĩrĩra mũndũ. Ngai ya mũndũ ndingĩmĩhoya na ndingĩgwĩtigĩra. Aca hagia no nĩ heaga mũndũ time kamba gũkorora rĩa mbere, na arĩa tũikaranĩtie nao mũno nĩ manjũĩ ũguo. Rĩa kerĩ ũkegangara, rĩa gatatũ nĩ ngũheaga ihinda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanariganĩrwo nĩ mũciĩ, ndũkariganĩrwo nĩ mũciĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ nyũmba ya thoguo. Na ũmenye kũrĩ ariũ na arĩ a thoguo marĩ na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ marabatara kũhoerwo, no nĩ wamathinĩkania. Woiga kũu kũroka andũ arĩa ega, woiga we ũrĩikaraga na andũ arĩa ega, woiga we ũgũcera na andũ arĩa ega. Hatakĩrĩ Jesũ ũngĩ ũgũkua tiga ũrĩa wakuire, hatirĩ ũngĩ ũrakua. Ũcio wakuire rĩ, mũtharaba-inĩ rĩ, ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, okire nĩ tondũ wa andũ arĩa ega, okire nĩ tondũ wa my brother ũrĩa mũru, okire nĩ tondũ wa my sister ũrĩa mũru, okire nĩgetha ahe ũgĩ wa kweherera mbara cia ciari, kweherera mbara cia mĩciĩ, tondũ ũngĩcihota. Ngai arokũhe ũgĩ na arokũhe ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhotanĩra. Ta rĩu rĩ, tũtingĩruma ũthamaki,
tutingĩruma ũthamaki. Na angĩkorwo nĩũramenya ndũkũruma na ndũkũwarĩrĩria, kira. No ruta andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha mahingũka maitho-rĩ makona, marũthĩrĩria-rĩ makona, mathikĩrĩria-rĩ makaigua. Bwana asifiwe sana. Ũnabii ũrĩa warekererio nĩ Ngai-rĩ magataũkwo. Tondũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe nda-understandire na menyete wa Shadraka na Meshaki na Abednego rĩrĩa macokanagĩria kana rĩrĩa maragia harĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Nĩ ciugo hũthũ mũno mahũthĩrire: mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene na nĩtũkwendete. Ithuĩ harĩ ũndũ tũkwendaga gũkwĩra na icokio ihoreru. Ngai ũcio twĩtĩkĩtie onaga gũtũhonokia-rĩ, ithuĩ ona tũgĩgũtĩaga ta mũthamaki-rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Matiegũthire gĩthũri. Danieli ndetirie araika mbara, ndetirie mũraika Mikaeli agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũhe ũũgĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ ndinamenya ũtarani ũyũ warekererio nĩkĩ. Warekererio nĩ tondũ wakwa nĩ ũtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ, na warekererio nĩ tondũ wakwa nĩ ũtuĩke ũmenyo kũrĩ niĩ, na Ngai ahe ũũgĩ, na Ngai amũhe ũũgĩ. Mbara cia mĩciĩ tigai kũingĩrĩra, mbara cia athuri na atumia tigai kũingĩrĩra. Menyererai, menyererai. Tondũ kũingĩrĩra mbara cia mũthuri kana cia mũtumia ũtigwo hau gatagatĩ. No kuona thĩna ũrĩa wiki. Kotarona mũndũ ũgwĩtwo Miriamu akĩgaya mango nĩguo ũkĩrĩra kĩhiko kĩa Musa. Ũyũ nowe waragĩrio nĩ Ngai na arathire kũhikia Mũkusi. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũkanyitwo nĩ mango kwanyu mũciĩ. Menyerera ndũkanyitwo nĩ mango ma kanitha-inĩ, ona ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. Menyerera. Tigai gũthogotha ihiko ciene, tigai gũthogotha mĩciĩ yene, tigai kũingĩrĩra mbara cia mĩciĩ yene. Tigai. Gũtirĩ mũndũ ũtuĩtwo chairman wa mĩciĩ kana nĩ mwaingĩrĩre gĩkundi-inĩ kĩa co-act mĩciĩ nĩ ndogo. Tokorwo nĩwe main actor kana main actress, Ngai arogũteithia. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra muoyo hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. No cio nĩ uge wa Ngai, icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai, macio nĩ maathani ma Ngai na maticenjagia ona kana makagarũrũka. Principle ya Ngai ndĩcenjagia. Principle ya Ngai ndĩcenjagia. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩĩa thoguo na nyũkwa. Na wona thoguo na nyũkwa nĩ magĩa na mbĩtĩka, gĩa na ũũgĩ, ũkeherera mbara imwe, tondũ ndũĩ gĩtũmi gĩacio, tondũ ndũĩ kĩhumo gĩacio. Ndũgathiĩ kũgũtha thoguo ikobi, tondũ nĩ mararũa na maitũguo, na we nĩwe kĩhĩĩ kĩrĩa gĩkũrũ, nĩwe irigithathi, wĩnyitĩrwo nĩ kĩrumi. Ndũgathiĩ kũgũtha nyũkwa, tondũ nĩwe mũũru, niwe ũraherithia thoguo, niwe ũherithagia thoguo. Rĩngĩ ndangĩmũhe gĩa kũrĩa, ndangĩmũhe gĩa kũnyua, ona tokorwo gakuo ndangĩmũhũrĩra. Tiga kũingĩrĩra, tiga kũingĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Rĩathani rĩrĩ nĩ Ngai warĩrekereria kĩgongona-inĩ, na Ngai tũteithie nĩgetha ngoro citũ ciende na ciĩrirĩrie kũhingia rĩathani rĩrĩ. Ngai arokũhe ngoro ya wendo na akũhe ngoro ya ũũgĩ na ũmenyo wende kũhingia rĩathani rĩrĩ. Na reke ngwĩre, andũ aingĩ arĩa mahingagia maathani-rĩ mathiaga ũtukũ mĩciĩ. Rĩrĩa mũcemanio kũrĩ mĩcemanio, tiguo mathiaga, ona ahũrithania tiguo mathiaga. Mathiaga ũtukũ makoiga, we
ni nĩndĩrahĩtirie babai, ndekera. Nĩndĩrahĩtirie mami, ndekera. Mũgacoka mũkonana. Ndarakwĩra nĩrathiĩte kũhoya mũrekera. Bwana asifiwe sana. Wewe ũgakĩng'ang'ana na ibuti rĩa irumi. Ũgakĩng'ang'ana na ibuti rĩa ũrimũ. Ũgakĩng'ang'ana na ibuti rĩa gwĩta Anko Joshua, Aniko Maina, Aunty Jane na Aunty Joki, Rahabu. No nĩ ũgaire kĩrĩa ũgaire. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Ndĩmwaragĩria mũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho. Ndĩmwaragĩria mũrĩ andũ agima. Ndĩmwaragĩria mũrĩ andũ ogĩ. Na ti kuga mũtiũĩ maũndũ maya nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra. Ngai arotũhe ũgĩ. Ngai arotũhe ũmenyo. No thiĩ ũikare thĩ wĩcirie ũhoro wa rĩathani rĩu rĩa atĩa thoguo na nyũkwa. Nĩũĩ nginya aciari arĩa makũrũgamĩrĩire kĩhiko. Nĩũĩ nĩ aciari aku a kĩroho. Nĩũĩ nĩ aciari aku a kĩhiko. Nĩũĩ nĩ ũbatiĩ kũmatĩĩa. Nĩ ũbatiĩ kũmatĩĩa. Nĩ ũbatiĩ gũtĩĩa mũciari waku ũrĩa wakũrũgamĩrĩire kĩhiko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũciari ũtĩĩagwo na agatĩĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Na ona kana kĩhiko nĩ gĩathogothanire, ona kana kĩhiko nĩ gĩathirire, na nĩũĩ ndarũgamĩrĩirwo ũhiki wanake-inĩ wakwa na ũirĩtu-inĩ wakwa nĩ ng'ania, ũbatiĩ kũmũtĩĩa. Ũbatiĩ kũmũtĩĩa. Ngai witũ arokũhe ũgĩ wa gũtĩĩa thoguo na gũtĩĩa nyũkwa. Tiga kũhũrithanio na aciari aku a kĩroho. Tiga kũhũrithanio na aciari aku agũkũrera kĩmwĩrĩ na gũgũciara kĩmwĩrĩ. Tiga kũhũrithanio nao. Ũcio nĩ mũndũ ũrakwendera ũru na nĩ mũndũ ũtarakũbangĩra wega. Nawe ũngĩkorwo wĩ mũkĩĩgu, woyaga ndotono, woyaga nyundo, ũkambĩrĩria nginya kũmomora. Rĩu we ti kũhũra, wambagĩrĩria nginya kũmomora. Rĩu nĩ thĩna waku kũringana na ũgĩ waku na ũmenyo waku. Na wakorwo wĩ mũthuri, rũgama ta mũthuri. Wakorwo wĩ mũtumia, rũgama wĩ mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia. Ona niĩ ndĩe aciari akwa a kĩroho. Na njiguo na niĩ nĩ batiĩ gũtĩĩa maitũ na nĩ batiĩ gũtĩĩa baba. Bwana asifiwe sana. Na nyite na nomie ndibatiĩ kũingĩrĩra mbĩara cia aciari. Kiugo gĩkĩ gĩgĩkwarĩria nĩ kĩnjaragĩria. Kiugo gĩkĩ gĩgĩkwarĩria nĩ kĩnjaragĩria. No menye kiugo kĩa Ngai kiuga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkonfirmagwo. Ũguo ndũkanamake. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkonfirmagwo na njĩra nyingĩ mũno. Atĩ mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Nĩ maandĩko. Ndũgathikĩrĩria andũ arĩa mararia mũno. Ndũgathikĩrĩria andũ arĩa mena njukũ nyingĩ mũno. Ndũkanathikĩrĩria andũ arĩa mena rũmena rũingĩ mũno. Ririkanaga nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga atĩ mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Na thimo nĩ yarĩtie maũndũ maingĩ atĩ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Nĩ thimo 17. Mũndũ mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ. Ndũrekie kĩgui matũ reke gĩthiĩ gĩkarĩe mahĩndĩ kĩara-inĩ. Rĩu akĩnyita kĩgui matũ mũrũ wa ithe witũ na wĩ mũhonoku. Ndũtige kũnyita kĩgui matũ. Ndũkenogie na ngũĩ cia kũngĩ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. We tuĩka magũrũ ma kumagaria ndũmĩrĩri ya Jesũ Kristo. Na magũrũ maku ndakwĩrire tũmahoere magĩe na stamina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime inyuĩ mwamũrĩtwo. Ngai amũrathime inyuĩ andũ arĩa amũre.
na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, na inyuĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai amũtũrie, na Ngai amũhe ũtugi mwega wa matu-inĩ, na Ngai witũ amũhe thayũ, na Ngai witũ amũhe gĩkeno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Saturday no he mwanake tũgatũngana nake na aciari ake, maikarĩte mĩaka 7 matarĩ maranĩria, tondũ mũtumia ũrĩa wahikirio nĩ mwanake ũcio mamu wao oigire nĩ mũcomi. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwanake ũcio agĩkĩamua, akĩmenya eherie ũcong'i ũcio thĩinĩ wa mũciĩ, akĩmwĩra mami, ndirĩ ũndũ ngũkwĩra, no nĩ wahĩtia nĩ kũnyararĩra mũtumia wakwa, na tondũ ndicokanĩria nawe, na ũiga rũrũ nĩ thĩna na nĩ mũcong'i, na atĩ ndiũĩ gũthura, na mwanake ũcio oigire atĩrĩrĩ, na tondũ nama matithuragwo ta mũcere. Kiugo kĩu kĩrathekirie andũ a Ngai. Ndiroĩ atumia matithuragwo ta mũcere, ndiroĩ athuri matithuragwo ta mũcere. Nĩ Ngai ũheanaga rũbaru rũrĩa rũkwagĩrĩire, tondũ matithuragwo ta mũcere mami. Reke nyambe thiĩ. Agĩthiĩ na mũtumia wake, na kũrĩa mathire tondũ matiathire na ngũĩ-rĩ, na matiathire na ũru-rĩ, marathimirwo ta Jusufu, nĩ andũ arathime. Rĩu mwanake ũyũ na mũtumia nĩ marĩ ngoro ya mamu wao mũno, tondũ ti atumia arĩa mokaga gũtigithũkania andũ, ti atumia arĩa mokaga kũhũrithania andũ a bamĩrĩ, ti atumia arĩa eyendi. Rĩu nĩ eraga mwanake atĩ onokorwo mathĩ nĩ atwĩrire ũguo-rĩ, rekia ndeto ĩ twakĩre mamu na tũmũige wega, tondũ tũtirĩ na mũciari ũngĩ. Na mũtumia ũcio magĩũka na mũthuri wake na tũkĩaria mũno, akĩnjĩra niĩ njĩra mũthuri ũyũ wakwa rĩrĩ, tũtingĩtũra tũrakarĩte, ona akorwo ndĩ mũcong'i-rĩ, mũthuri ũyũ onaga ngĩthakara o rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, no kũnyararwo gũtirĩ mũndũ mũcong'i, maitho-inĩ ma Ngai gũtirĩ mũndũ mũcong'i. Ngĩkĩmoria kana nĩ megwĩtĩkĩra ndĩmetere mũciari wao moke twarie tũrĩ atatũ, na nĩ mĩaka 7 mwanake atarĩ ainũka, na arĩ gũkũ Nairobi, ti atĩ Amerika, arathimĩirwo gũkũ. Na ndĩrakenera Ngai mũno, tondũ gatagatĩ-inĩ ga ciana ici cierĩ, mũthuri na mũtumia, nĩ andũ enyihia, na nĩ andũ maiguĩte mũgambo wa Ngai mũno, na mũtumia nĩwe ũra insist mwanake acoke kwao, athiĩ akaranĩrie na mamu wao tondũ we muoyo. Bwana asifiwe sana. Mwanake ũcio nĩ arangenirie tondũ aranjĩrire erire mamu wao atumia matithuragwo ta mũcere. Nĩ Ngai ũtũmaga andũ manyitane, nawe nĩ woka kũmaingĩrĩra na wanjĩria kũheana advice fake, nĩgetha mũciĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ ũgweta waku. Nĩ andũ aingĩ makũheaga advice njũru nĩgetha mũciĩ waku ũthũke ta wao. Na ũngĩkona mũndũ ũrakũhe advice nyingĩ mũno cia mũciĩ-rĩ, ũmũrie ĩwe kũu ũhikĩte wĩ mũtumia wa kaigana, mũthuri ũyũ ũhikĩtie atumia igana ũgĩteaga, nĩ ũkũigua rũgano, nĩ ũkũigua rũgano. Gũtirĩ mũndũ perfect. Gĩkĩ kiugo no kĩo perfect, kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra. No rũtiga ihenya rĩa maũndũ, no tige gwakanwo nĩ ngoro ĩ, nĩ tondũ wa ndeto cia njuko. Maandĩko moigaga tigagai gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa eki maũndũ ma waganu.
aria eki maundu ma wogogire tigagai gwakanwo ni ngoro nio tondu ica ritari kuraihu ni gutemo maritemo na ni marihoha ta miti uria temagwo ikahoha kana ta mahua uria matemagwo makahoha no tigagai gwakanwo ni ngoro ni tondu wa andu aria eki uru haho na aciari matikigwetetwo no twamagweta ta andu aria eki uru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Nyũmba ĩno itũ rĩ ya Theophilus Church rĩ nĩ yaragia na nĩ ciraga. Rĩu ũmũthĩ tuma rĩrĩ thingira nĩ kwaria tũkwaragia. Kwĩ hĩndĩ twaragia, kwĩ hĩndĩ tũhunjagia, kwĩ hĩndĩ tũkũmanaga, tũtanaingĩra kiugo-inĩ, tukamba gutarana, tukamba tukomanĩrĩria. Na ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra ũndũ ũcio ũkoragwo maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ maũndũ marĩa twambaga kwaria kwĩrana makorwo moimanĩte na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo harĩ mũndũ wahĩtwo nĩ ahĩtĩka, na harĩ mũndũ watarwo nĩ atarĩka, na harĩ mũndũ wahingũka maitho. Ona atĩrĩ ti itherũ rĩ, tarĩu andũ aingĩ arĩa makona mbara cia makanitha marĩa me mbara nditũ, wonaga nĩ mbara biũ rĩ, nĩ kwaga ũgĩ nginya mĩciĩ-inĩ. Tondũ korwo gwaku mũciĩ ndũrĩ na mbara rĩ, ona kanitha-inĩ ndũngĩtwara mbara. Na andũ arĩa marũaga rĩ, ona makanitha-inĩ rĩ, ona njatũkanĩro ĩrĩa ĩgĩaga kuo rĩ, nĩ mĩcemanio ĩno, nĩ mbeca ici, nĩ sadaka ici. To gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũranagio nĩ mbeca. Andũ itakĩndaigua andũ mararũĩra atĩ we nĩ ũrandunyirie ahonokia akwa, ndĩrahunjĩirie ahonokia 10, ũroya ahonokia 6, na ndĩragĩrĩirwo kuoya 5 na 5. Tũtirũagĩra ũhonokio. Oi nĩ ciringi, nĩ paybill number, nĩ namba cia mĩhothi. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ handũ ngakora atĩ we rĩ ũrandunyire Njoki Rahabu na Gethro Priscilla ta nĩ ndamahoire makĩhonoka, ũramoire nĩkĩ? Tũtiũranagio ũguo. Ariũ na ithe witũ makanitha matirũagĩra ũguo. We rĩ ndĩrathire kĩara-inĩ, ndĩroya ciana, street children, ndĩramathambia, ndĩramatheria, maroka ũthamaki-inĩ, ũracoka ũrandunya. Nĩ ũrĩ waigua mbara ta ĩyo we rĩrĩa ũtũrĩte? Niĩ ndirĩ ndaigua. Mbara ĩkoragwo ya mbeca, na Saitani nĩkĩ gĩtũmaga aingĩrie mbara thĩinĩ wa kanitha na mbeca? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũkũmenya nĩ ũgũkena, na rĩrĩa ũgũtaũkwo nĩ ũkũmenya, na nĩ ũgũkena. Gũtirĩ kĩndũ kĩ mbara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ta mbeca. Mbeca irũgamagĩrĩra mĩano, irũgamagĩrĩra ũrogi, tondũ nĩcio irogaga wĩra wa Ngai. Rĩrĩa wona wĩra wa Ngai nĩ warũgama na waharagana, nĩ ũharaganaga mũno nĩ mbeca. Ngai arotũteithie. Nĩ ũharaganaga mũno nĩ maũndũ maingĩ matiganĩte, na mbeca nĩcio nyina wa maũru, na nĩcio iciaraga mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ũguo no mbeca, kĩhumo nĩ mbeca. Ngai arogũteithia ndũkanatuĩke mũreri wa ngũĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tuĩka mũteithũrani. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Tuĩka mũteithũrani nyũmba-inĩ ya thoguo na nyũkwa. Tiga gũkena rĩrĩa ũraigua atĩ anko wa Kĩanda e mwena waku, anko wa Rũgongo e mwena wa your brother. Mũciĩ tiga gwatũra, othe nĩ makorwo me gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ wamenya rĩu nginya Wanjikũ witũ ndanatuĩka wa mwena wakwa, nĩ arangararirie. Arathire mwena wa Njoki witũ, arathire mwena wa Wangari witũ, arathire mwena wa Elizabeth witũ. Ngai ndũngĩtuĩka mũcokanĩrĩria uge atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ya mami rĩ ndĩrenda ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe. Nĩ kũgayania ũragayania. Kotarĩ roho wa gũcokanĩrĩria we. Roho waku nĩ wa kũhurunja. Rĩu nĩ ũtaũkĩkĩte ũrĩa ũhana, tondũ nĩ wonekanĩte atĩrĩrĩ, ona nyũmba ya mamu wanyu ndũngĩmĩcokanĩrĩria, nyũmba ya baba wanyu ndũngĩmĩcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũgĩ wa kũnyitĩrĩra
nyumba ya mamu wanyu. Ngai arokuhe ugi wa kunyitirira your brothers na your sisters. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ririkana nĩ kũrĩ rĩathani rĩa tĩa thoguo na nyũkwa, na nĩrĩo rĩathani rĩa gatano, na nĩ rĩathani ũrabatara kũrĩenjera mũno. Ũmenye batie gũthiĩ mwena wa baba kana wa mami, wone erĩ manyitanĩte me kĩndũ kĩmwe, nĩo magũciarĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na rĩu watuĩka mũtigithũkania wa ũmwe, ũkamenya ningĩ watuĩka gĩkuũ. Wathiĩ mwena wa mamu wanyu, watuĩka gĩkuũ. Wathiĩ mwena wa baba wanyu, watuĩka gĩkuũ. Kira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ nĩ akuũ me muoyo tondũ matuĩkire agũtigithũkania mĩciĩ ya andũ. Makuire tene, andũ aingĩ na mathiko nĩmo maraharĩrĩrio. Ithuĩ tũrĩ mwena wa mami witũ, ithuĩ tũrĩ mwena wa baba witũ, nĩ gĩkuũ watuĩkire. Ti kwenda wakuire tene. Ona nĩ harĩa ũrĩaga mĩthaiga ĩ muoyo ngĩrĩ mũbuthu. Ngai arotũteithia. No tũrĩmenya ũhoro wa mĩthaiga ĩ muoyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tiga kũhũrithania. Wĩmenyerere mũno. Wĩmenyerere mũno kũhũrithania. Wĩmenyerere mũno kũgayania aciari. Wĩmenyerere mũno kũgayania your brothers na your sisters. Wĩmenyerere mũno. Arĩa mũciarĩtwo mũrĩ a thakame ĩmwe na kĩroho. Mũririkane ciana iria tũciaraga cia kĩroho, nyingĩ ciacio igeragĩra o ruo-inĩ ta rũrĩa andũ a Ngai a tene mageragĩra na andũ a mahinda maya. Nĩ kũrĩ mwana ũciaraga wa kĩroho akagerera ruo-inĩ rwa Jusufu. Nĩ kũrĩ mwana ũciaraga wa kĩroho akagerera thĩna-inĩ wa Jeremia. Nĩ kũrĩ mwana ũciaraga wa kĩroho akagerera ruo-inĩ rwa Isaia. Warora mũndũ ũguo ũkamenya mũndũ ũyũ nĩ Isaia, nĩkĩ aragerera ruo-inĩ rũrũ. Mũndũ ũyũ tondũ aragerera thĩna-inĩ ũyũ nĩ Debora. Bwana asifiwe sana. Mwari wao. Bwana asifiwe sana. Kana mũka wao wa Lapidotho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ ciana ũciaraga cia kĩroho, mũndũ no akakwĩra harĩa arĩ, ũkamenya ũyũ nĩ mũrawi. Ruo rũu rũgeragĩrwo thĩinĩ wa ruo nĩ arawi. Nũngĩkona mwana ũramenwo mũno, nĩ akagacĩra rũciũ. Ona thĩinĩ wa bamĩrĩ. Ũguo noguo nginya thĩ ya kĩroho ĩkoragwo ĩhana. Ũngĩkona ũrĩa ũrokĩrĩrwo mũno, kwanja akĩrumagwo, agĩtagwo mũroti wa iroto, mũkinyia wa ndeto, ũcio kwambarara mũthenya barigici. Na ũngĩaga gwĩtwo kĩu, nĩ ũkwenda wĩĩte ngoro yaku ndundu. Tondũ nĩ ũrabatara gwĩtwo kĩmwe, at least ũkĩhũthahũthĩrie ũkĩhũthahũthĩrie arĩa magĩkuithĩtie mũrigo. Na ũhingũrie maitho, ndwĩkua na ndwĩkoma kaburi-inĩ. Ũtonete nginya your brother ũcio mwanyararaga kwanyu, Ngai akĩmwambararia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ reke ndĩmwĩre. Niĩ ndithomithagio ũhoro na itherũ, kana ũrĩa wanahutahutio kũhĩtũka ũguo tarĩ no ũrathoma. Ndingĩtĩkĩra. Tondũ nĩ njũĩ what it means kũnengerwo gĩtĩ gĩkĩ, atĩ ndabatara kũrora ũguo nĩ ndĩrarora, ndabatara kũrora na kũnengerwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ, na kwĩhokerwo mathaa maya, na kwĩhokerwo ngoro igana rũcinĩ rũrũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ingĩingĩria itherũ wĩra-inĩ ũyũ na njage ũrutani ũrĩa wĩ wa maharĩ, nĩ ngorio thakame yanyu na ndingĩmũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩoya mũkire atĩ haha tuĩke comedian, anga tuĩke comedy, tũthake mĩthako ya ngerekano. Ihi nĩ ũrutani, na nĩ ũrutani ũrĩa wa ma. Nĩ hinya na ũũgĩ wa Ngai, tondũ ũyũ nĩ kanitha mũnene mũno wa kũndũ guothe. Ũyũ ũkĩrĩte kanitha wa Roman Catholic. Have that in mind. Ũrĩa moigaga kanitha mũtheru wa kũndũ guothe, na tiguo mũtheru wa kũndũ guothe. Kanitha nĩ wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ndingĩingĩria itherũ, na ndingĩonia atĩ Margaret Wangari atĩ nĩ ndĩmwendete gũkĩra Benedita Ndegwa, kana Lucy Kabugi, kana Nancy Kamau, kana Mary Maina, kana Beatrice,
kana Margaret kana Njokera Hago inyuothe mwaingĩra kĩgongona-inĩ rĩ mũrĩ ciana cia kĩgongona we na wonja waku na wathe waku ũrĩ mwana wa kĩgongona kĩrĩa ngwĩka nĩ rũthanju itekũiga thĩ ngakũrũnga haha ngakũrũnga haha ngakũrũnga haha na ndingĩgũthinĩkania ona twatũngana nĩ ngakũhagi na ngakũhũra smuchi haha na ngakwĩra Mwathani agocwo tũkenete mũno tondũ ndirĩ ho gũthinĩkania ndirĩ ho kũharagania ũguo noguo nawe ũbatiĩ nĩ gũkorwo tariĩ nyũmba-inĩ ya arĩa mũceranĩirwo nao nyũmba-inĩ ya arĩa mũrutithanagia wĩra nao nyũmba-inĩ ya aciari aku ndũbatiĩ gũtuĩka gĩkuũ gatagatĩ-inĩ ga aciari aku atĩ ithuĩ tũsapotaga mũthee tondũ mathĩ nĩwe wa tũtisapotaga mũthee tondũ mathĩ ndagĩtũrerire anga mũthee ndagĩtũrerire atũraga njohi-inĩ nĩ thĩna waku tiga kũruta thoguo nguo tiga kũruta maitũguo nguo tiga gũtuĩka gĩkuũ nyũmba-inĩ ya mamu wanyu na baba wanyu nĩ kũrĩ andũ matuĩkaga ikuũ ona ũkona mwanake araguthũka mũciĩ akoya nyina agathiĩ kũmũtũria mĩkawa-inĩ na gũkũ mũthee nake kũrĩa nĩ mĩanga ararĩa nĩ gũtuĩka watuĩka gĩkuũ na ũgũkua kahora ona ũgũkua matige Bwana asifiwe sana rekei tũtige kwĩgĩrĩrĩra irumi tũtangĩhota kweheria rekei tũtige kwĩgĩrĩrĩra mathĩna tũtangĩhota kuma thĩinĩ wamo ona tũngĩka atĩa Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha nĩ twanyitanĩra ariũ na aithe witũ ũmũthĩ roho wa Ngai atũtongoria ũhoro-inĩ wa rĩathani rĩa gatano rĩa tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku ma gũtũũra thĩ maingĩhe gũkũ mũhuro wa riũa tĩa thoguo na nyũkwa matĩe tu tiga kũikara ngoro njirũ tĩ nginya nĩ ũtukagia gĩthithi hĩndĩ ĩmwe nĩ ndekirwo matharau mũno nĩ my first cousin tene mũno etanĩte birthday na my auntie ũrĩa etĩte tondũ nĩwe watigarĩte by then sister ya my mom nĩwe tũrerete na mwanake ũcio wa tata nĩ atũrorete wega na nĩma nĩ atũrerete ti ũhoro wa ithako na nĩ my cousin first cousin na cousin nĩ ũrakũrora nĩ ũhoro wa ithako ti ũhoro wa itherũ tondũ nĩ onirio wendo witũ nĩ mami wao ũguo nĩwe watũnyitire moko witũ ithuothe nĩwe watũnyitire moko my cousin ũcio twandĩkĩtwo kambuni-inĩ ĩmwe na my brother ũrĩa atatũ atwandĩkithĩtie kambuni-inĩ ĩmwe this is very serious na nĩ your cousin akũnyitĩte guoko agakũrera agacoka agaku na niĩ nĩngwĩraga niĩ ndorire kĩrathi andũ a Ngai na nĩ njũkocagĩra Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ ũguo ndorire kĩrathi na rĩrĩa mũrĩũkaga thanjĩ nĩ ndĩmuonia ndirica ĩrĩa ndoimĩire nĩ ngwaria na principal ũrĩa wĩkuo macoka January ndĩmwĩre njĩtĩkĩrie tũgĩe na tour tũkĩgũragĩra ciana icio tũcoda ndĩmonia harĩa ndorĩire no ndĩkĩmere ndirica ĩno nĩ ndamĩtigithũkania na ũhoro wa andũ kuma Makora ũguo nĩ atũnyitire guoko na agĩtũrera mũno na nowe wakĩnyandĩkithĩtie wĩra cooperative na ndiandĩkĩtwo nĩ gĩthomo tondũ ndaruta wĩra na kambuni nene ũguo no naho haha rekei ndĩmwĩre nĩ hateithagia wabici ciothe ndaingĩraga ndarutaga wĩra perfectly tondũ Ngai nĩ Ngai Bwana asifiwe sana agĩtũnyita guoko na tũgĩkĩandĩkwo mawĩra na twarutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe tũrĩ brothers tondũ nĩ arĩ na ũhoti ũcio rĩrĩa wĩna ũhoti nĩ wega gwĩka wega na nĩ ndirikanaga ciugo imwe iria twĩraga nĩ ndakũhingũrĩra njĩra kũu kũngĩ wĩyethere wĩthondekere rĩtwa wĩthondekere wĩra
tondu ni ndiuka gutinda hau na ndukanarira na Godfathers ugage ati ni nyandikithitio ni ng'ania niwe chairman wa cooperative niwe treasurer wa cooperative ciugo icio ni atuikaragia thi muno na agatwira mwathani erogocu na ndinamenya uhoro ucio wima no Ngai githi ndakiri o Ngai hena point kwenda kwenjerana ni irathengi no Ngai ni mutui uguo ngenda kuga atiriri hinya wa gwika wega wina guo hinya wa kugaya kirumi wina guo hinya wa kugaya uge wina guo hinya wa kugaya thayo wina guo wina hinya wa maundu mothe mega na moru wina hinya wa kugaya maundu mothe mega na moru wina hinya wa gutoria thina wina hinya wa gutoria thina na wina hinya wa kugia na utonga munene kirumi ni mundu wiyethagira gutiri mundu ukurumaga utethete kirumi uguo thenga kirumi-ini wiyethere thayo kirumi kia muciari niwe wiyethagira na kirathimo kia muciari niwe wenjagira niwe wiyethagira kirumi kia iyo brother uria mukuru niwe wiyethagira na kirumi kia irigithathi ria nyukwa niwe wiyethagira kana kirathimo giake Bwana asifiwe sana uguo Ngai arotuteithia ariu na ari ithe witu na Ngai arotuhotanira maundu-ini mothe ni twaririe muno na gwiciria no ugi no menyo wa Ngai no tugi wa Ngai na ni thengio kwi Ngai ni gwitikiria uhoro wa kirikaniro giki na Ngai gutuhe ihinda ria kwirana ria kurania maundu mothe maria mariho na maundu mothe maria Ngai witu tuhaririirie na maria Ngai witu arenda tumenye ni turaririe ira thiini wa Jeremia 46 na turaria uhoro wa kamuraini ga 17 na turaria uhoro wa inegene ria tuhu inegene ria tuhu ni ugwati inegene ria tuhu ni ugwati ariu na ithe witu inegene ria tuhu ni ugwati hari mundu uretererwo arute speech eguteithia no Ngai agatuma speech ciaku mibango yaku igatuika ya tuhu Ngai agatuma tondu wa kweherera uge wa Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uguo ri gatagati-ini kainegene riri ria tuhu ri ndiriteaga mahinda na Ngai andeithie ndigate mahinda utungata-ini Ngai aguteithie ndugate mahinda kiugo-ini kia Ngai na Ngai angĩkorwo nĩ harĩ mahinda ndete rĩ nĩ kwenda kũmarikaba Bwana asifiwe sana angĩkorwo harĩ ihinda utete rĩ nĩ tondu wa mahoya rĩ geria kurikinyira angĩkorwo nĩ harĩ ihinda utete nĩ tondu wa ũtungata rĩ geria kuririkaba Bwana asifiwe sana angĩkorwo kũrĩ ihinda utete Ngai nĩ aguteithie ugerie kurikinyira tondũ nĩ harĩ mahinda tuheagwo nigetha turute wira tukaruta wira winamanite na ndimenya niki gitumaga ona rutia wira aria manetha wira na wina wira ucio ethaga wira mweri wa mbere ahonokete muno mweri wa keri ona rutia wira wa nyumba aria hona akambiriria kuriganirwo niki kia mutwarite kuu uguo niguo nginya tuhana uthamaki-ini wa Ngai rekei turikabe mahinda maria tutete
to tutingiuga hatirĩ mahinda tũteangĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na mahinda tũteangĩte, na kwaya gũkorwo nĩ ũndũ wa gũteanga mahinda nĩkĩo mahoya maitũ mataraiguo, makaiguĩka marĩ o inegene. Nĩkĩo mahoya maitũ matarakinya harĩa magĩrĩire, tondũ kũrĩ ihinda tũteangĩte. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo kwĩ mĩoyo twateire ihinda-inĩ rĩa kũiganĩra gwitũ. Kwaya gũkorwo kwĩ mĩoyo twathinĩkanirie ihinda-inĩ rĩa ũrugarĩ-inĩ witũ wa mbeca na rĩtwa igũrũ na ngumo. Kwaya gũkorwo kwĩ mĩoyo twateire, macio nĩ mahinda twateire. Kwaya gũkorwo nĩ twegũthire gĩthũri hĩndĩ ya hinya witũ, tũgĩte mahinda tũkĩremwo nĩ kwĩnyihĩria Ngai. Ariũ na ithe witũ, wona mũndũ gwĩtwo Habakuku akiuga rurumukia, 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 rurumukia Jehova, mahinda matanathira, kwaya gũkorwo kwĩ makinya arũgĩte kana makinya atete. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuku 3 okorwo ndirahĩtia, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ, nĩgetha mawĩra maya marurumukio rĩ, nĩgetha mawĩra maya maririkanwo rĩ, rekei tũcokie baranginyo, twambĩrĩrie nditi hĩndĩ ĩngĩ, na mwĩtĩkĩre tũcokie baranginyo. Nĩ njũĩ ciĩruo, nĩ njũĩ ciĩruo, nĩ njũĩ no iharaganie na no igererie mũndũ thĩna-inĩ, no nawe ĩtĩkĩra kũrũgama mwena wa Ngai, ĩtĩkĩra kũrũgama mwena wa Ngai. To mahoya kakakaka, mbugwĩro ikaga, na rwĩmbo kukukuku, njoka nĩ njuku. Wega wa Ngai nĩ ũtũigane ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Wega wa Ngai nĩ ũtũigane na tũhote gũkirĩrĩria wega na twage gũte mahinda. Tondũ twaga gũte mahinda, mahoya maitũ ona tũikarĩte thĩ kana tũturĩtie maru kana tũrũgamĩte matigũkorwo marĩ inegene rĩa tũhũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũtwamũkĩria twakaya. Mũkayo witũ ndũgũtuĩka inegene rĩa tũhũ. Mathaithana maitũ matigũtuĩka inegene rĩa tũhũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, arĩa mũraigua ugai ameni. Rekei tugerie kũrikaba mahinda maya, tondũ harĩ ihinda rĩa hĩtũkirwe, harĩ ihinda ihĩtũku. Ona nĩ ũririkana nĩ ũkoragwo na rũgano rwa atĩrĩrĩ, rwa your brother kana rwa your sister, atĩ your brother kwĩ hĩndĩ akoragwo na mbeca akĩnyua ciothe, your sister kwĩ hĩndĩ akoragwo na mbeca agĩitanga ciothe. Nĩ ihinda rĩhĩtũku. Bwana asifiwe sana. Ihinda ihĩtũku. Angĩkorwo nĩ ũkoragwo na rũgano rwaku atĩ kwĩ hĩndĩ ndarutaga wĩra na kambuni na ndonaga 100,000 thutha wa ithaa rĩmwe na ndiateithirie, no ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩhonoko na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na nĩ tondũ wa gũikarĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa ũnjagĩrĩire, ihinda rĩu rĩahĩtũkire ona ndona 20 nĩ cinjiganaga. Nĩ ihinda rĩa kũrikaba mathaa maya na mahinda maya, tondũ nĩ tũteangĩte mahinda maingĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndeangĩte mathaa maingĩ mũno ũthamaki-inĩ waku Mwathani, ngĩka maũndũ mataragũteithia na matarakũgocithia. Ngai tũrekere. Nĩ tũteangĩte mahinda maingĩ ariũ na ithe witũ, na nĩ ũgwĩtĩkania nani ũhonokio-inĩ. O tũkiunaga rwĩmbo ũhonokio-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo.
o tukiinaga rwimbo ni nie ndetwarire o tukionanagia ciuria kana ni ukirira koiga aca nie ndikirira igatuika tari comedy. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni atuteithie na Ngai uyu ni atuhotanire na Ngai uyu ni aturirikane na mahinda maria mahituku tugerie kumakinyira na tuthaithe Ngai uyu wathaithirwo ni Habakuku akimwira rurumukie wira waku mahinda matanathirikira. Rurumukia Mwathani mahinda matanathira. Tari ihenya riria twathiaga tukiambiriria tirio tungithii umuthi. Bwana asifiwe sana. Na ni wega wako wi muthuri urugame ta muthuri umenye he mahinda otete. Wi mutumia urugame ta mutumia umenye he mahinda otete. Uthamaki-ini wa Ngai wire Ngai arurumukie wira uyu mahinda ma matanagithiririkira. Na nigetha wathie mahoya-ini mathaa mari otete ukarugama namo mbere ya Ngai rikaga kuiguika riri inegene. Rikaga kuiguika riri inegene ria tuhu tondu ni wirire Ngai arurumukie wira mathaa na mahinda matanathira ariu na arithe gitu. Bwana asifiwe sana. Uthamaki-ini wa Ngai ni kuri mathaa uteyangite. Uthamaki-ini wa Ngai ni kuri mathaa nie ndeyangite na nie makwa ni ndiramona na ngera Ngai andekere muno ni tondu wamo. Ni kuri mahinda maingi muno hitukithitie onawe ni kuri mahinda maingi muno uhitukithitie na nikio twathie mbere ya Ngai riraiguika tari inegene ria tuhu tondu mahinda na mathaa cia Ngai ni tuitangite. Ngai arotuiguirira tha ariu na ari a ithe witu. Ngai arotuhotanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Muroigano ni wega wa Ngai. Mahinda maya tuitangite rekei tugerie tumarikabe. Tokorikio kiahonokete wi mwiritu munyinyi hau ritihongere ni hinda wateire. Tokoriki kiahikanirie ndi mwanake munyinyi kurio kiria ingiciarire Ngai ni hinda ndateire. Tokorwo ringi wi mutumia wi muthuri ciana icio waciarire utumia-ini waku ticio ngiaciarire to ni hari ingi wateire ni hari mahu warutire uguo ni wateire ihinda ria kurera ira Ngai akurekere. Bwana asifiwe sana. Ungire mutumia wi ngumo wa ciana 30 kana 15 no nyingi ciacio ni iria wateire na niwe uyu waikirie kiara kiriku na irima ririku ria kioro na niwe uyu wahuthirire dawa iriku kuyuraga ciana icio hari ihinda wateire ruriri rungire runene. Toko hau hari ciana icio imwe warutire nda ni hari anabii a Ngai ni hari athamaki mekugocithia Ngai no ni wamoragire ni ihinda wateire. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Kwaya gukorwo wi muthuri wanarutithia nda ni ihinda wateire rioreri. Kwaya gukorwo wathie mbere ya Ngai nikio taraiguo riraiguika ari inegene itheri tondu he mahinda wahitukithirie ugika maundu ma waganu. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu wahitukithirie ugikoria Ngai witu atarenda. Rekei tuhere ni tondu wa maundu maria twekire maguteyanga mathaa na twikuraihu muno ariu na arithe witu twi mbere muno tugithoma kiugo giki. Andu aria turi thiini wa mahoya ma rucini na andu aria turi thiini wa mahoya ma hwaini twikuraihu muno. Menyerera ndugateithio raini ni mundu kana ndugatebebe umereri-ini tondu ino ni rebo ya iguru muno na rebo ya thiini muno tondu horo wa mahinda ndungi understand no ri tondu ni kurehane turehanite nawe na tugakorwo twi rebo ya iguru muno guthoma kiugo kia Jeremia nikio riu ni ura understand o kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo
nĩ wahetwo mbeca nyingĩ ũnyitĩrĩra ciana cia ndigwa na ũnyitĩrĩra ciana cia ngoria ũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra ũkiumĩrĩra harĩ arĩa marĩ na ũhingata wa ici ũgĩthiĩ gũteithia kũndũ gũtagĩrĩire gũteithio ũgĩtwara indo ciaku kũndũ gũtarabata ũtonduoririe Ngai nĩ kwenda wendire na andũ aingĩ nĩ maigagĩrĩra Ngai igenyo ũhoro-inĩ wa ũteithio ndũkanaigĩrĩre Ngai kĩgenyo ũndũ-inĩ o wothe tondũ ũngĩkorwo ũrĩ mũtege nĩ uge wa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũririkane mahinda marĩa ũtete ũrĩa matariĩ ũririkane ihinda rĩrĩa rĩhĩtũku ũrĩa rĩtariĩ ihinda rĩrĩa watuĩrĩirwo rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ndwarũgamire wathire raha-inĩ ihinda rĩu rĩkĩhĩtũka ũgĩcerithĩria wĩra wa Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane harĩ ihinda wahĩtũkithirie rĩa gwĩka wega kanitha-inĩ no ndwekire wega nĩ wekaga maũndũ ma ungumania ihinda rĩkĩhĩtũka. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ngwĩciria nĩ tũranyitana na nĩ tũratwarana nĩkĩo twathiĩ mbere ya Ngai ona kwaria na Ngai tũiguĩkaga tũrĩ inegene rĩa tũhũ tũrahũra. Ngai ndũkareke makanitha maitũ mathire ndũkareke kiugo gĩaku gĩthire thĩinĩ witũ nĩ tondũ nĩ tũcerithĩirie maũndũ nĩ kũrĩ maũndũ tũcerithĩirie ma kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ tũcerithĩirie ma mĩkĩre ya maũndũ. Tau nĩ kũrĩ thĩinĩ wanyu mũndũ wacereirwo nĩ kũhika tondũ nĩ akĩagire mũthuri kana nĩ akĩagire mũtumia na ũngĩ agĩcererwo nĩ kũhikania tondũ nĩ akĩagire mũthuri kana agĩkĩaga mũtumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrora ũhoro wa mahinda macio no rĩrĩ kwĩ hĩndĩ wacogothetwo na ũrĩa wagũcogothete rĩ arĩ mũndũ wa mũgogoteni ũkĩmwĩra niĩ rĩ rĩu mũndũ tondũ nĩ mũndũ wa gũka kũnjũria ũmũthuri ndetagwo mkokoteni man etagwo bossman ũgĩte ihinda no cio nĩwe Ngai agũtũmĩire mũciare Joshua nake. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũcerithĩirie maũndũ-inĩ maingĩ mũno nĩ tondũ wa ũrimũ na nĩ tondũ wa kũrigwo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ tũcerithĩirie mahinda maingĩ mũno tũkĩrora karia ona kĩhiko-inĩ na ihiko reke ndĩmwĩre ihiko ciĩ mathĩna maingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ kũrĩ maũndũ twacerithĩirie na wĩtĩkĩre onawe harĩ ũndũ ũcerithĩirie mũtũrĩre-inĩ waku wĩtĩkie onawe kũrĩ ũndũ mũcerere no igua nyina wa mbũgua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie Ngai witũ nĩ atũhotanĩre tũmenye nĩ mahinda marĩkũ tũtete tũmenye nĩ ihinda rĩrĩkũ tũtuĩrĩirwo na tũkareka rĩhĩtũke hatarĩ ũndũ twĩkĩte. Kwaya gũkorwo Ngai nĩ arakarĩte nĩ ithuĩ tondũ kwĩ ihinda twahetwo rĩa kwambararĩria andũ moko marathimwo tũkĩaga kũrĩtaũkwo ihinda rĩu rĩkĩhĩtũka rĩu kĩrathimo kĩrĩa kĩroneka nĩ gĩa gũstrain. Ũyũ Ngai witũ ndarĩ itherũ na Roho Mũtheru wa Ngai agũtũthomithia kiugo gwa kiugo nĩgetha tũnyite. Nĩ mahinda maigana atĩa mahĩtũkĩte warĩ na ũhoti wa gwĩka wega no ndwekire. Nĩ mahinda maigana atĩa mahĩtũkĩte warĩ na ũhoti wa kũrathimana no ndwarathimanire. Nĩ mahinda maigana atĩa mahĩtũkĩte ũngĩahotire ona gwĩta andũ arĩa marĩ anyu bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ no ndwametire matigoke gũgũkĩra. Nĩ tũregaga tũmaũndũ tũmwe nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Niĩ ndingĩmeta moke mangere
tondũ renda mateithĩke ũrenda ũtuĩke we nĩwe mũnene na nĩwe ugaga nyũmba-inĩ yanyu, nĩwe cousin ũrĩa mũtongu mũno, nĩwe brother ũrĩa mũtongu mũno, nĩwe baba wao mũkũrũ na nĩwe ugaga kũu, kana mũnyinyi nĩwe mũtongu mũno, tondũ renda andũ othe makũrore igũrũ, ndũrenda kũnengera andũ ndwano. Nĩ warĩ na ihinda rĩa kũnengera andũ ndwano metegere thamaki ciao, no ndwamaneire. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩkĩhĩtũka, ũguo wathiĩ maru-inĩ rĩ, ũkũiguĩka nĩ inegene itheri. Ũkũiguĩka nĩ inegene itheri. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ warĩ na ihinda na rĩa gũthomithia ihĩĩ cia nyũkwa na irĩtu a maitũguo, no ndwekire ũguo. Ithenya-inĩ rĩ, nĩ kũmamisiusi wa mamisiusi, rĩ wameta gwaku rĩ, mokire ũkĩmatua maidi na samba boy. Waya gũkorwo ũkĩhoya nĩ tondũ wa kũgũrũ kũu ũimbĩte rĩ, nĩ mbeũ ĩrĩa wahandire ya your sister, ĩtarĩ njega, ĩkĩhĩtũkwo nĩ mahinda. Nĩ mbeũ ĩrĩa wahandire ya your brother, wamwĩtarĩ, wokire kũmũtua mũthambia wa ngari, no kĩte ũmũrĩhĩre thukuru. Ũguo ndwamũrĩhĩire thukuru, wamũtuire house boy. Ũkiuga no ũrarĩha, mahinda makĩũra, ihinda rĩkĩhĩtũka. Na waturwo nĩ mũgongo rĩ, nĩ ũrenda wahoya Ngai akũigue. Na nĩ wahĩtũkithĩirie ihinda rĩa your brother thĩna-inĩ. Ũgĩtũma atuĩke mũcehi wa rũgiri, na nĩwe ũngire mwene mĩthabibũ, korwo nĩ wamũnengerire cabi ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩo ndĩramwĩra tũtikwamba kuma haha nginya tũnyite na tũtaũkwo. We nĩwe ũĩ ihinda rĩrĩa ũtete nyũmba-inĩ ya thoguo, nĩwe ũĩ ihinda rĩrĩa ũtete na ihinda rĩrĩa rĩhĩtũkĩte nyũmba-inĩ ya mamu wanyu. Nĩwe ũĩ ũrĩa wĩkanĩtie your brothers na your sisters, nĩwe ũĩ ũrĩa ũmekanĩtie. Nĩwe ũĩ ũrĩa ũmekanĩtie. Nĩwe ũĩ ruo rũrĩa magereirie thĩinĩ waruo. Nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa magereirie thĩinĩ waguo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩwe ũĩ your brother ũrauga ndũngĩteithia tondũ ndangĩteithĩka. No maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twanyita thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 36 mũraini wa 17, tareke ngũthomere. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Nĩ rĩrĩa mũthamaki wa Misiri Musa aceraga gwake, nĩ angĩamwĩraga Musa hoera honoke. Ndungate Ngai ũyũ waku, Ngai ũrarehe gĩkuũ na gĩkaingĩra gwakwa mũciĩ na gĩkoya mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ wa irigithathi. Ngai ũyũ ũrarehe thuya thĩinĩ wa bũrũri, hoera honoke Musa. Akĩhĩtũkwo nĩ ihinda rĩa ũhonokio, akĩingĩria bũrũri ihinda-inĩ rĩa kũnyarirĩka, tondũ mathaa nĩ mathirire, mahinda nĩ mathirire. Ũguo na nĩkĩo athaithaga Musa, ndathaithaga Ngai, tondũ nĩ amenyaga ihinda rĩake rĩa gũthaitha Ngai nĩ ihĩtũku. Rĩu akenda kwĩgiritania na maguta ma Ngai mamũthaithanĩrĩre, o ta ũrĩa ndĩmekaga ona ũmũthĩ. Andũ aingĩ nĩ mendete mũno ũhoro wa gũtap anointing. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhe ũũgĩ. Tareke tũingĩre raini ya 18. No rĩrĩ, mũthamaki owe ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, he thũ ĩgoka nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Tabaru kĩonagwo kĩhana harĩ irĩma iria ingĩ, ona ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Karimeli kĩhana gĩkonwo nĩ mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai aromũteithia.
nĩ kũrĩ na mahinda tũteyangĩte na nĩ kũrĩ na mahinda twanangĩte. Ngai kwĩna mahinda nyanangĩte ũtungata-inĩ. Ndagũthaitha, ndakũhoya ndũkaigua rĩ inegene, njiguĩra tha. Mahinda macio nĩ ngũgeria gũteng'erania namo na nĩ ngũmarikaba. Nĩ kũrĩ na mahinda ndeyangĩte TV-inĩ ĩno. Ngai ndekera mahinda marĩa ngeretie gũteyanga ũtungata-inĩ ũyũ. Kũrĩ hĩndĩ njetagĩrĩrwo nĩ andũ ngaga kũingĩra. Macio no mahinda ndĩrateyanga. Ngai ndekera. To gũkorwo andũ aya mangĩrĩ kũraihu mũno, no ngĩmacerithĩria gĩthomo. Onawe to gũkorwo kũrĩ ũndũ ũrĩa wanacerithĩria, hoya Ngai akũrekere, nĩgetha twathiĩ mbere ya Ngai tũtikaiguĩke nĩ inegene tũrahũra ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũtikaiguĩke nĩ inegene tũrahũra, na tũtikaiguĩke tũhana ta thani iria ihũrithanagio ikagamba karagaca. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody, please? Can somebody say amen? Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova arehĩta koiga gwĩ thĩ wĩroka. Na nĩ ũĩ thĩ gũka kũhurunja kĩrĩa gĩtarĩ kĩa Ngai. Ithuĩ twakorwo tũrũgamĩte na tũgacokanĩria mahinda maitũ tũkera Ngai tũrenda kũrikava mahinda maitũ. Thĩ ĩno na yoka ndĩhutia kĩrĩma kĩamũre kĩa Ngai, ndĩhutia mũndũ mwamũre wa Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ atũtarĩte na agatũtarĩria ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ aromũhotanĩra mũno, Ngai witũ aromũririkana mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Menyerera mahinda marĩa ũtete. Tarĩ kwĩ hĩndĩ warĩaga taithi, rĩu ndũngĩrĩa taithi. Nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai rĩrĩa itoĩ niĩ ndioragio. Toko nĩ ndatũmire wĩra wa Ngai ũhotome, nĩ ũngĩathiĩte kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ wĩhokeke na gĩcunjĩ, no ndwĩhokekire nakĩo. Wĩra wa Ngai ũkĩhotoma, kwĩ maũndũ maingĩ mũno wacerithĩirie. Na tondũ thũ nĩ ĩroka, rekei twĩharĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũmenye thĩ ĩno ĩroka ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũmĩhandwo. Thũ ya gũthũkia na gũthatia wĩra wa Ngai, tũmenye ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka igũrũ rĩa thĩ ĩyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Na mũthenya ũmũthĩ noguo tũgũkorwo na kĩhunjio thĩinĩ wa Jambo Radio. Na Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na rũgendo rũrũ rwa Jambo Radio, rekei tũrũhoere nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na niĩ ndigate mahinda, ndigate mathaa, nawe ndũgate mahinda na ndũgate mathaa. Bwana asifiwe sana. No twage kwaria maũndũ maingĩ mũno, no nĩ tũigua na matũ maitũ maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka. Ndũgateange ihinda rĩa kiuga nĩ ũgwĩka ũndũ na ndũreka, tondũ rĩngĩ nĩ maigaga na kanua no ngoro-inĩ tiguo. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa woiga, reke ĩĩ yaku ĩkorwo arĩ na ca yaku ĩkorwo arĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ta ndoigire niĩ ndiringĩraga mande na ndingagĩra, ona mũngĩingĩra inyuothe ona ndingĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩna mũrũgamo waku.
wĩna mwĩkĩre waku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũririkane. Ngai amũhotanĩre. Ona tũkĩhoera mweri 3 December, tũkĩhoera mũthenya ũcio, Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Korwo kwahotekeka tũngĩũtua mũthenya witũ wa ngatho, tondũ mwaka mũgima nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tũtue mũthenya witũ wa kwambararia Ngai, tũtue mũthenya witũ wa magongona ma ngatho, na tũũbangĩre meciria-inĩ, tondũ mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ mũritaritũ. No nĩ gũkuoneka ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. Nĩ tũkwĩhithĩrwo cukari-inĩ, nĩ tũkwĩhithĩrwo mũtu-inĩ, nĩ tũkwĩhithĩrwo maguta-inĩ. Ona nĩ mekũgeria kũgũithio bei mũno, na indo nĩ ikũgeria kũgũithio. Mwananchi wa kawaida nĩ egũkorwo rĩu akĩgeria gũ stabilize wega. Ona magoti no kũrĩ kũndũ mekũingĩrĩrwo manyihanyihio nĩ tondũ wa 2027. Amen. Tigai gũtuĩka ta ngũkũ ĩrĩa ikagĩrio mbembe ĩgategwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgathĩnjwo. Nĩ tumĩte rebo-inĩ ya gũkorwo twĩ nyoni. Tũtigakĩrwo nĩ thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru na ndirahũgĩ iria imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ a Jehova matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Na ũhoro ũcio nĩ ngũwanĩrĩra mũno. Ũcio ngũwanĩrĩra piũ. Na igũrũ rĩrĩ rĩni back na rĩndeithie na rĩhe security, tondũ nĩ ngwanĩrĩra makĩria ma ũrĩa ndanĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na rĩu ngwanĩrĩra hatarĩ thimo nditũ. Ũguo ndũkũhota gũthimũra thimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ othe nĩ mekũgeria gũkenio, tondũ Saitani wĩra wake nĩ gũkenia andũ. Andũ nĩ mekũgeria gũkenio bũrũri mũgima mona haiya. Yanga nĩguo mũndũ nĩ arahonokire. Yanga Gĩthirĩ nĩ arahonokire. Thamaka nĩ aratũheire mũtu. Ona Thamaka nĩ aratũreheire mũtu gũkũ twĩ ciana cia ndigwa. Thamaka nĩ aratũreheire nginya mboco. Ona biacara igũgĩ-stabilize. Hallelujah. Ngai ndakĩmũrathime ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ngũmũhingũra maitho mbere. Wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Na niĩ ndirĩ na ũnabii wa mũndũ, ndĩ na ũnabii wa thĩ ĩno yothe. Ti Kenya tu, internationally. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnyona. Ona ingĩaga kuonwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ igũrũ nĩ rĩnjũĩ. Ona ingĩaga kũiguo nĩ njĩkaga ũrĩa Ngai witũ arenda njĩke. Andũ marĩ o mĩromo-inĩ marangĩire, arĩa marangĩraga camu. Wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Hallelujah. Ngagĩa na ũira wa kũmenya kiugo kĩrĩa Jesu Kristo erire Herode, atĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ, thiĩ wĩre mbwe ĩyo, go and tell that fox I'm here today. Ngĩhunjagia ũhoro wa Ngai. Na he kiugo kĩngĩ kĩngenagia mũno rĩrĩa Johana arĩ kĩrĩa, rĩrĩa Johana arĩ korokoro. Johana nĩ arigirwo mũno nĩ ũhoro wa mũrũ wa tatawe, tondũ atũmanire akiuga atĩrĩrĩ, ta thiĩ mwĩre Mwathani atĩrĩrĩ, Johana ũrĩa woigĩte nĩ agoka-rĩ, na ndaigaine nginya, na nĩguo ndamwarĩrĩirie-rĩ, kataramenya ndĩ korokoro. Kataramenya ndĩ thĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Coka arutwo a Johana magĩthiĩ mahiũhĩte tondũ mena point. Nĩ kũrĩ andũ mahiũhaga gũthiĩ kĩgongona-inĩ tondũ mena point. Mena agenda we. Agenda ciaku menyera itigatuĩke kĩrumi kana ituĩke thĩna. Magĩthiĩ na agenda he Jesu Kristo. Makĩmũria atĩrĩrĩ, we-rĩ, nĩwe Johana arathĩte nĩ ũgũka kana tweterere ũngĩ? Ũguo noguo Johana atũũrie, tondũ rĩrĩ ekorokoro-inĩ. Icokia rĩrĩa rĩacokirio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, rĩngenagia mũno na rĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Ũguo ti andũ na ti mathĩna marĩa andũ maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ ũtugi wa Ngai na kwaga gũte ihinda. Jesũ ndateire ihinda. Thiĩ mũmwĩre atĩrĩrĩ, cionje na ithua na itumumu no irona. Ekorokoro-inĩ kana tarĩ korokoro-inĩ,
wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai amũrathime na Ngai amũtoranĩrie na Ngai amwĩke wega. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Nĩ wega nĩ tondũ woguo makiragĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ woguo manyitagĩrĩra woro ĩno, nĩ wega nĩ tondũ woguo magũthikagĩrĩria rĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũteithie tũtigate mahinda, tũtikareke mahinda morĩre mahĩtũke, tũgĩũka mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki tũiguĩke no inegene itheri tũrahũra. Rĩtigatuĩke inegene rĩa tũhũ mahoya-inĩ maitũ. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmehokeire, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya tu Ngai ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na ũkirĩrĩria mũnene, ũhe ũkirĩrĩria tu mũnene. Ndikana ta mũndũ, ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ kana rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, ona rĩrĩa njũkĩrĩirwo na rĩrĩa njorotetwo, ndũkanareke ndĩyarĩrĩrie ta mũndũ, nĩgetha ihinda rĩtikahĩtũke ngorwo itegwĩka wega. Ndigoke maru-inĩ njiguĩke no inegene rĩrĩa tũhũ. Ndagũthaitha Ngai, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova maririkane no meke maũndũ mega. Aya nĩ mehokekaga me guoko-inĩ gwaku. Nĩ mehokekaga na icunjĩ ciao cia 10, nĩ mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera, nĩ mehokekaga na magongona ma mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndũkareke mahinda mathire, ndũkareke mahinda mahĩtũke. Jehova wĩgocithie na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũiganwo nĩ mawega maguo, na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku Ngai. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he gwĩtĩkĩrĩka kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie. Mwathani ririkana Jambo Radio ĩrĩa tũgũkorwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa 10:30. Ngitĩra maũru-inĩ mothe mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Saitani nĩ arũaga na redio ĩno, Saitani nĩ arũaga na ũtungata ũyũ. Ngĩkũririkanagia kũrĩ ona hĩndĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya kũhingĩrĩrio harĩa ndĩ nyũmba-inĩ thĩinĩ, na ndagĩka itigarĩte 10 nyingĩre Jambo Radio. No we wĩ Ngai, wĩ Ngai tondũ wananduta na wanahotanĩra kũndũ kũingĩ, na tondũ wa tha ciaku, na tondũ wa ũtugi waku, ndũkanareke hingĩrĩrio hĩndĩ ĩngĩ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Jehova thamaka, meciria makwa matherie, nĩgetha ngũtungate. Ndanengera na redio ĩno moko-inĩ maku, na arĩa othe matungataga kuo, na arĩa othe maingĩraga woro-inĩ gũthikĩrĩria na kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Jehova nĩ aku wĩgocithie nao. Arĩa mahotaga kũingĩra na arĩa macokagĩra thutha me guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩhota kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nyitĩrĩra na mbeca ciaku. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩhota kũrũgama naguo, rũgama naguo, ona ũtegũtinda ũkĩaria nĩ ũrĩkũ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩhota gwĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no wĩke, na ndũkaigue wĩna thĩna. Ngai akũrathime. Nĩ mũrigo ndakũigĩrĩra. Okorwo kũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka wĩke, okorwo kũrĩ wĩra ũngĩhota kũruta ũrute, na nĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na mahinda marĩa mangĩ megũgĩũka. God bless you. Tuonane mathaa-inĩ ma Jambo Radio Network, mathaa-inĩ ma thaa 10:30. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na maũndũ manyu mothe me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ti macerere. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Thiini wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa gatandatu ikauga atiriri ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa ngai o riri uria ukengete uthiini wa Jesu Kristo na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Nindaguthathaia uri haku atheru, nindaguthathaia uri gitaini giaku githeru, nindaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerireria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa Roho Mutheru, o hau uri niho wakĩohorerwo, o hau uri niho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinashara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo. Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno. Onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai.